Ona maimitaria. Nyona maimitaria ikora anika. Oyo ne gola go. Yesifu. Oyo ne gola. Oyo ne gola ga. Oyo ne gola ga. Umaka kakinya wa ine bara. Nego to direta horo. Nego to direta horo. Tutagwa hao hore kwenda. Basi harakisha huku wewe, acha kujizembesha hapa hivi. Harakisha na huku tuna kwa chief nonsense. Tutakuwa hutaishi kunikula kichwa, mwanamke mjinga. Harakisha huku. Unajua nikaamua kutembea hivi hakuna kitu unaweza nifanyia. Usokosana na wewe. Na nani? Wewe. Nani? Enda huko. Enda huko. Can we go? Enda. Doko tunaodia mtu na hebu kuja hapa. Kuna mtu ora wewe Hebu tuende. Kuna mtu wewe. Hebu tuende. Sikuna kukula kichwa kila wakati. Dina mwana wapi maneno date wale kweta. Si ukiharakisha basi enda mbele. Nini si nimesomea. Twende. Durikene nena kuchekedo wewe. Wewe tudie. Acha kuniambia nini? Nini? Twende. Ukiangalia twende. Ukiangalia nitakugonga ngumi wewe. Nikimbiza. Ananichapa nikiokejeka kwenda. Ngajambia hapo ukinisukumanisha hivi siwezi jiongea. Leo ndio siku ya mwisho mimi na wewe. Ndio tunaotea mtu wewe. Ndio nyindo kerezi ni wako ni kuitoitari. That was the Tuende. Tuende unanikatazanga kwenda mara nyingi nimeenda unanirudisha kwenda. Totie. Kwenda kwa chief ni matanisha kabisa. Mambo leo. Tuende ajue. We. Tuko tigana na chief wewe. Ngoja kwenda. Ngoja kushina hapo kidogo bango ufanye. Unajua nikisema yukabu haka kute kitu kejeka. Duge. Exactly kinyagu inoroka kwa jareli ya kwenda. Hakisha huko atakushina. Hakisha atakushina. Mdomo, hakisha huko. Harakisha. Sasa bahati ya kufanya nini? Twende umuthi leo nalala kwetu. Na wewe na wewe sikutaki enda. Nalala sero leo. Wewe ukijua ile mess umenifanya wewe. Nalala sero leo. Chief. Bravo dada pale. Chief. Madam Chief pinyo kwenda. What is wrong with you? Ona mwanaume mzima ananisukumanisha kutoka kwa nyumba. Chief lakini kuna nimekuja kwako. Huyu ningeua huyu. Odorage duga mete atia. Easy tigetelera office Madam Chief. Kaya ntini. Mwana venye anakwambia. Kwani hata mtomo mingi. Ona. You are in my office. You are in my office. Pena heshima ikaradhe. Kwenda ikaradhe. Wewe, madam wewe. Madam kinyana deal nayo. Can you I'm dealing with? Ikaradhe. Kwenda. Hebu kaa chini hapa. Kora ihete na haha hatire. Wewe tiga ai kumbelia kwako. Pole. Tigana no good morning madam. Atirukata. Wewe ndo na nimekuja kutirarejea. Nimekuja kwa talking to somebody else bigger than you. Nimekuja kwako. Na in fact I even don't know kwa nini mwareka kujetera wa afisi mongolego wako mosi. I'm having a meeting in the next minute. Hizo haziwezi ngoja kwa ofisi dingetera ofisi. Madam Chief. What is it? Nikireba kubego kwa. Kayo hari gwa ne gari to yoka. We nini? What is wrong with you nekionyete? Waigwa nekionyete. Gotire Madam Chief kido nyuete. No yule kigwira Madam Chief ule mwenye tuyo abeto kenge. Ugarurukite ate waigwa. Kigwira Madam Chief ni wandeba kubiginya guko Madam Chief kigwira ge. Me even the next few years I'll not be dead Madam Chief because of this woman. I will kill you myself. Terere, what is it? Can you start? Madam Chief tamenya terere. Mwire tu tubigatira na kemiaka Mubikanetie. Kubikana miaka 3. Na Madam Chief kigwira guti mundu ari akobike munene area eno. Tore twekire nake. Nikire package. Na no okete Madam Chief. Yes. Na no atinigie ginya keki. Thank you very much because of that Madam Chief. No, the problem is for the past two months the correct now with Madam Chief. I mean for the past 2 years the correct now with Madam Chief. Go to get to wira to wakwa. Na tutiri to rara Madam Chief, na tutiri to gakidu ona kimo Madam Chief. No kigwire kidu kiragira makirie. Moire tu uyo akoretwo agicera na athuri mari kare aguka wake Madam Chief. Athuri akoro. Now to make the matters worse Madam Chief, dry na kahoma. That dispensary drero dimiro murimo wa mukingo. Madam Chief, imagine I'm positive because of this. Where dispensary okay the temperature. Todo wari muro waru. Okay so ko ke have positive no nyoloka ko ikerera. Madam Chief tamenya metu murimo so ko temperature nyoloka ko nganira kiroko. Abotige. Temperature. Abotige wetagwo. Wetagwo. Itawo irimo.
we wairimu atiriri we wajita weta waigwa na wairimu ngenda rimu sobe up you sobe up Yes. Ndori atiriri nigetha tuike ati ni wamu accuse ati we ni athiaga Ni gasiko ndako. Nyamaza wewe wairimu. Nyamaza wairimu. No re. Madam, madam inakuwa na mdomo mingi sana. Hakuna mdomo mingi. Ona mami daria. Niona mami daria nikaanza kuanika. Oyo ne gola gola. Yesifu. Oyo ne gola. Oyo ne gola. Oyo ne gola. Kuma kana kinya hwa ine bara. Nikutothire ndahorwo. Nikutothire ndahorwo. Ndutagwa haha ohore kwenda. Ndutagwa haha ohore mbere ya sifo. Nduta oka. Woo! Hapa Oka. Kwenda. Chief nani? Kinati. Oka. Tiga koreha ni kile kile na Kapo, kapa chini. Nastaki mambo 50. Mko kwangu sasa. Kaa chini. Ndio kioretha. Waji moto ikarethe. Kioretha. Group B. Nigetha ke. Mumuthuri ona athege. Karathe, jive ndwero ni mutumia ungi wikarethe. Ndwikarethe uria wira gogo kuja ni atumia. Mutumia. Mwasa mutumia. No mutumia. Asa, kira niwe yaria. Kaa chini. Kira niwe yaria. Kaa chini. Waigwa Haya. Ni yaria tiguo. waigwa Ekide yaria. Ekide yaria. Kaigwa atiriri mukwarie kuringana uria ngumuherutha msikia when someone is talking don't talk when someone is talking don't talk unasikia Ndukimetie kujiko kuma ndukimetie kunyururia. Ona siku hicho ndikwenda kuigwa na mugorokia mundu Ni yaria rifu sifono de yaria. haya nĩkwambĩte kũmũria ndakuria atiriri tondu ukugete ati uyu ni arathi na mbabasi na mbabasi nigetha uguo ri ndakuria atiriri wina evidence iriku ati niathiga nao. Number 1 he muthuri wetagwo Wadahuhu ni muthuri ekini itura riri riothe ndira kunyita nake aljama Tugika atia kuria gurumo igwa-ini ndora cokia kiuria tugika atia ni njura mwekaga koguo kunyana na muthuri isinafa yuko manake ni sawa nguria atiriri madam ni sawa gutire ndumeka no wari na giteko thutha giteko kinene wagire giteko mugongo atia wathika mungi akigite mbere wagire giteko atia thutha ndoro nyingi madam chief oguo tamukoja komete mutaro haya nidagwa wewe kawa kwina mugongo eni ingekuiga haha ingekenda kunyorokia haha no kwena mugongo. Okay, nyamaza ndio wewe ukire talk your side Chifu auga miaka iyo ndari wira miaka iri gitiguo waigua ukoma kiroko kandigira bia cigana gutigira singi magana matano mumite kona ndogi magana 5 omuthenya magana 5 ria moico kumona magana 5 riria wagirite roni adigagira ciringi icio 20 maheni ti okwaragia wewe ni gucokeretia 50 breakfast raji na sapa ciringi 50 ciringi 50 eti wewe ndakoragwo wira magana 5 maroma kwa ngikoro ni akoragwo wira agokoro dukoragwo wira 50 ni nguma gukunja gatinda gukunja na thuria yangi ngamera atiriri ni ni wira ndire na ndie ndamenye tondu riri nake ura sim nire ndari wira ri okahoine akaji ni yotindere otindire ko gutire irio metha iguru ni ngati nguma wira kiroko ngacoka hwaine ngacoka kanjuria irio ciiko akituma nyume wira riu tha icire ciringi 50 ciburi ona mutu no igure ciringi 50 ona nyoni ri ore agaikire cia ciringi 70 we wika muthuri mugima ugacoka kandigira ciringi 50 adokire madam chief thikireria tukiaragia mari ukiraga mwiri tu wa hana ri no aikarite ri no wetike ndimtukira ciringi 50 ukindoro go nikumanisha madam chief mwiri tu wira ri no maintain yogo hana I have had to maintain myself. Siko nimenyamaza ukiongea. Wewe ndio rare. Siko nimenyamaza ukiongea. Wewe kuna mtu yuko hiki kijiji anajua hauna kazi. Nakuuliza aje kuongea kweli. Mimi natembea huko kwa kijiji na tafuta kazi. Tuarima. Besa ile ni modera. Unaweza kukuweka vizuri. Sasa hiyo wekelete nani ndio akogoreire. Ila sina ni akogoreire. Ni sawa no wakoreire ni sawa. Ndikireria. Sifete ile ndikageria. Sirigifete ile ndikageria. Kuigane. Siforo ni moko maya. Ndwara ici. Ici ni ndwara irutaga wira. Madam Chito domo ikarathe no kije munua nona ni ndiraria undu nona ke wira ke niko tidakinyito kanwa pere nyingi ni kindu reke jaria kanwa gakwa ni kakurehera bia dikire madam chief haha atiriri dikire madam chief no dikirie wega
no besi dikiriria ndimutigira ciringi magana matano rita na ndukiririe rita na bia magana matatu no kwaria Madam Chief nima ni aruaga irio njega tari gutemwe tutariaga nyama Madam Chief ni ndioi na nikadroga ati Madam Chief ni ndiaga Madam Chief na ni otoe kwa ciumete desigatire tondu mutigira ciringi magana matatu kana magana matano o muthenya Madam Chief ngira atire ni mutumia mwega niguo gikaga budget wega kumbe ni athuri maitora rerito mamutongetie riu ni turakirwarire mukingo na ni arakingwatirie mukingo ngigerete gukua Madam Chief na miaka tatu twagia kinya kana twaria cia mukingo muthuri urutaga wira tajira atiriri cifu andu aria othe itura riri marutaga wira tondu ndari wira tondu wira ni ibarua ri tajira ni gibarua kiriko kingikuhe ngiri imwe ati nigetha uhote kundigira magana matano njira tiwe taririe kwenda ndi nyumba ngihota kwaria ni urahire ndogo kwaria ha ndoka kwiaria etiwa waruta nyumba kiroko njira ni wira uriku ucio ni kuri asa nie ngatinda gukunja muthenya mugima cifu njirete ibarua yes wanda hugu ni toyaine uracira no muhuragira nguo githe mutumia ti murwaru ine ndimuhuragira nguo ngatinda muthenya mugima ngimathambagiria nyumba na ciana ciake makahewera ndikakuigua kiaria waigua ndikakuigua kiaria ni wanjagira gitio wandehe wa cifu kiroko gutire muthuri utari guku itura itarutire wira nini ni ngambagia nguo cia atumia ingi guku itura ngamira he magana ona ngikorwo no matatu ndimuhurire nguo gwito mucie kaingi kuhanaga kuri nasari ndokira ni ndiragia tabatige gwito mucie kuhanaga tari nasari niri utari kuo atumia aria mathiaga thoko makandigira ciana ciao ngatinda kuu na ciana bia cia nyamore cire ciumaga ku Wesire simaga uheago ni arume tondu nikukayago ndutete wira tondu wewe Madam Chief leo ikire Madam Chief Madam Chief Goria tere Madam Chief tamuria tere oruwe haho go Madam Chief muria tere Madam Chief tika kumwira Goria tere when was the last time what? When was the last time? Umagira ko ugoka gethamba kuga we munogu. When was the last time? Yes. Demonagu when was the last time? You know what you do. You know what? Wewe. Dare vivitare iyo. Kufanya nini? Dakwani donira marataji. Wewe ni wewe nyambukiza. Vikereria. Ona no ngorutire marataji macio. Nie ndire mukingo. Ndire mukingo waigua. Warutire ko mukingo. Tutia mieyo waigua. Ngerete na tututia na neta na weke mwere. Mieyo. Osoke onjekerera katathi ga positive ko umeteko. Mieri itandatu waigua. Je atathuri othe haha cifu. Omurika he muthuri ono mudana koma nake. Wewe waigua. Umeteko. Omothe ndarara gwito. Omothe ndrakoma gwito waigua. Noka ngohetwo kwa na giciko. Kai wakira. Noka ngumete ndakwo kugoka aga ngorithia na giciko. Nyamete omukingo. Nige hegete na gakuhegete ogacoko kandehera mukingo waigua. Mieri itandatu tutionanite kimwiri. Mieri itandatu tutionanite kimwiri. Mieri iyo. Now. Wairimu. Chifu, herutha ra kuinuka. Herutha ra kuinuka. Nitutigane nake. Asa. Cifu. Ningamuhe gitio nie. Ugacoka kandehe hakiro kwa tinda muhe mukingo umite kuna ngade muheto gona giciko kana mukingo koragwo tiri-ine ngauko ngaguhe. Waigua. Ngoya tiri ngagwikiria ukagia mukingo. Hari mwire tuma hana kesi yo tidira migwa mukite kunjira. Kiziko. Ati kora twere ga mathikori. Kuria kwa ni kwa Magiri. Kwa Magiri. Mwire tu ucio rakwire ni mwana ke ucio ati araingatira. Ai muthuri mwana ke ni muthuri wake urakwire. Tikotegwa ati muthuri wake ri akua ri mutumia na ciana icio. Nĩngatirwo ati araingatirwo koguo ni mucio na mutina mwakira.
ati mwire tucio araingatwo kinya goti gutire kindu kiratigirwo nyumba iyo maroire nginya itanda cia mwana makoya nginya itanda makoya nginya thani nginya thaburi gutire kindu gutumio cia rajina undu uria urari muru ni atiriri njiguire ati mwire tucio aranyitirwo ni mundu anyitete ndawa ya mbia akienda kunywa na mbe ciana icio ciake mathire tondu ndari kuria ngithi tondu ndiraiguire still mwire tucio ndari nyina njenda kuria atiriri aciari kai mumwe na thina uri mwire tu gukwirwo ri ni kwenda gwake gukwirwo ugacha na rĩkuria nĩ atiriri muciari mugima fiu akanyitanĩra na ciana cianake makaingata mũirĩtu ũcio tawe atarĩ na airĩtu ariko ũguo nĩguo angĩenda airĩtu acio maitini maitĩ manene mũno na no ngwĩraga Madam Chief atimia aya in fact ndĩkegwĩre nĩ mahĩtagia mũno rĩu nĩ nyina mwanake ũyũ rĩ nĩ kwenda kũingata mũtumia ũcio no ndangĩciria atĩrĩrĩ ona ciana ciake rĩ no matigwo igwe nikugo ũguo ona tiga ũguo onake rĩ mũthuri we angĩkua rĩ no kũingatwo nĩ ariũ a nyina andũ nĩ maranyitĩra nĩ maragũrĩra irumi na njĩra ciao tondu rĩrĩa wĩingatĩte mwana ũcio rĩ we wegũra kwĩrumi wacokia gwa na tena on top of that huyu nake watigwo rĩ araga dawa yake akahe ciana nake akakoria mucio ukahingwo ni tamanjuru muno nĩ mareka ũru na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ arĩcomora gĩcamũrio gĩake nĩ Ngai ona tũkĩmũcamũraga na kĩrĩa na ũhoro wa watho Ngai no arĩcamũraga ona watimia na ũrĩ hello nĩ niĩ ati mwanake ũcio atinangia ithe yani ndakũria atĩrĩrĩ mwanake ũcio nĩwe watinangia ithe akua acinwo rĩu acinwo nĩ andũ thigari nĩ ciakorwo cioka rĩu rĩ hau harĩ na thigari sawa nĩngũka nĩngũrĩtũkĩrwo na nĩngũka nĩkũ harĩa gakorogwo atĩ gakorogwo harĩa gakorogwo mwanake nĩ oraga ithe amũtinangia na banga atĩ nake rĩ rĩrĩa kwagĩa gĩcanjama rĩ mwanake nĩ ekatĩ anyitwo nĩ mũmbu nĩanyitwo nĩ mũmbu atĩ nake nĩ oragwo kaira borithi ciũke rĩ akorwo niki kirarĩhio ithuĩ kabira itũ rĩ niki tũrarĩha akorwo nĩ tũramina na ithuothe si hata ndivyo nimepigiwa afande huyo mjamaa alikuwa mbaya sana si hata ndiye alikuwa amerepu kale katoto mimi sijui hizi kesi tutasifanya aje hiyo ni kesi mimi sijui tutafanya nini but tutafanya tu venye tutaweza. Asante kwa kuniinform. Thank you. Hali ndogide ciria. Eke kwĩ nona maũndũ mara hanĩko ũyũ gũkũ ona ithuĩ gũtwe ndie mũndũ ũrona arahikania ndathi kũranjia rĩu ndagũrĩ thĩna ũngĩ thikĩrĩria were tondũ nĩ wahonokire rĩ ũkĩoya imeni rĩ wakũruna thakame ya Jesu Kristo rĩ njori yake rĩ ndũngĩneana na nĩ mũkĩhurukania inyuĩ ici no ira nĩ ciake mũndũ na andũ nĩ mekwenda mamenye atĩrĩrĩ ũhoro wa kanitha nĩ wa kanitha na ũndũire nĩ ũndũire rĩu rĩ ũtirĩ hĩndĩ maitũ gwangĩhika nawe wage kũhika arabu ũngĩkĩoya mũtumia wa tũgwate na kũu rĩ nĩ mawĩra wa makũndũ kũirumi nĩ kwĩra nĩkĩrona kwatuĩka atĩrĩrĩ na nĩkĩrona mũciĩ ũkona mũciĩ wanake mũgwanja no njohi maranyua njohi tondũ nĩ maragire kamena kwĩna kamugambo ni kũndũ maragire mabataire gũkorwo magĩka na reke ngĩkwĩra ũndũ ũmwe tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ njikarĩte na andũ mũno ona thuria tene we na ũhonokeire igũrũ ngathathi
akore jo ya mutimi ya mwana we akore bono ndonyuaga umioyaga ukanegera murwatho ogu akanywa ndoe kwa nyimu chutiga wa munyoto omwe ona ko mutishia ni gori no amuhire gori ko akanyanywa nawo agatwira matagithuri uko gatire ni menywe na thimu ona gomina ke gakoma biu reka tuge atiriri andu ni marabatara gwika maundu maingi na thigo ndia kwira kwa mucemani ni uri kuri maundu maingi tangihota no uri kuria ni nae mathomithie ni tondu riu ni ndamerire riu umarehe kaho sawa no undu ucio ndaigua wa makia but nitukuonana na kwa thiu kuri ni gukorwo ndio nyiki kuria